employment. Thank you so much. Thirikari nĩ heanĩte mũkana kũrĩ thukuru cia andũ kĩũmbe hamwe na college iria ithomithagia kothi cia moko itarĩ nginyanĩru ikĩro na iria mũthia irĩkagĩrĩria arutwo kwaga mĩeke ya mawĩra nĩ kwaga ũũgĩ wa kothi iria mathomeire. Tujue vile kutaenda. Mwandĩki mũkaru wa ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni aheanĩte ndũmĩrĩri ĩno arĩ igongona-inĩ rĩa kũhumba thũmbĩ arutwo a ũrigitani a thukuru wa kothi cia moko wa Trecent mwena wa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu. Muthoni augĩte atĩ ene thukuru iria iheanaga kothi itarĩ nginyanĩru nĩ mekwerwo makinya ma kĩwatho nĩ gũtera arutwo mathaa na kothi itarĩ na umithio. The only thing I will ask the owners of private institutions, and you might know what I want to say, whenever you want to introduce a course, please deal with our regulatory bodies. Because what I have seen, unakuta mtu ameanzisha shule mahali ingine, he has given a course a weird name which has never been heard in this country. When they get out there, they are unemployable. Being yourself, it is very important you reflect and always find the best version of yourself. So it is that version that gives you hope and you are able to sail through. Oho, Muthoni augĩte thirikari nĩ ihotorete gũtigĩrĩra atĩ arutwo arĩa marĩkĩtie mathomo ma ũrigitani marĩ na mĩeke ya mawĩra gũkũ na nja wa bũrũri, ũndũ ũrĩa arutwo aya maugĩte kaingĩ nĩ mwĩhoko wao kũrutithia kothi ici wĩra. We have over 14,000 health facilities across the country. And the facilities range from public, private, and faith-based institutions. You can fit in. And not only that, we equally have many other countries that are looking for bilateral conversations so that you who has graduated today can get a chance. Serikali inaweza tusaidia in alliance na shule hata kama it's on locum or mnaandikwa on internship but mnalipwa ama temporarily, ndio mtu unajua kikaa nje sana hizi skills like a medical course, hizi skills zita shed off. So yeah. Ngirifotere Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Nduati.